Mweri wa Januari mwaka uyu gikundi gia kuruirira ihoto cia umundu kia Amnesty International Kenya na kiahithuririe MIIRI iria yareketie kurutwo kuma rũĩ-inĩ rwa Yala gũkinyanĩria hindi iyo yari 31 Kenya tuwatete. Umuthi gikundi giki ari ni hamwe na honge na ikundi ingĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Missing Voices ni irugũrĩtie riboti ĩgiĩ njũragano cia borithi mwaka-inĩ wa 2022 iria yugĩte MIIRI iria rĩu yonekanĩte rũĩ-inĩ rũrũ ni hingĩte 40. Of course, the third largest month was February, with 13 police killings from 9 instances. No enforced disappearance was recorded in April, in July, November, and December of 2022. Riboti ĩno no yonanĩtie mwaka-inĩ wa 2022 andũ 152 nĩo moragirwo nĩ maabitha a borithi kana makĩũra na njĩra ĩna kĩriga. Ikundi ici igĩkindĩra andũ 130 harĩ namba ĩno nĩ kũragwo moragirwo nĩ borithi. Whatever we do, it must be within the law. It must be within the law. Number 2, we have to show accountability for whatever that we do. There was some significant stride in holding police accountable for the murder of various people, and notably the murder of the human rights lawyer Willy Kimani, Josephat Mwenda, and Joseph Mwiruri. This is a case that took 6 years to be concluded in our court system. Kuringana na riboti ĩno, andũ matanyihiire 600 arĩa moragĩtwo nĩ borithi kwa ihinda rĩa mĩaka 4, andũ 145 mwaka-inĩ wa 2019, andũ 168 mwaka-inĩ wa 2020, andũ 219 mwaka-inĩ wa 2021, na andũ 152 mwaka-inĩ wa 2022, na mberia ikũrũkĩte ikiringithanio na mwaka wa 2021. We are encouraged by the commitment by the President, as he mentioned that the work of the police will be more accountable and no extrajudicial killings. Today we are calling for the expeditious investigation into these cases to bring relief to the families. Ceceni ya borithi ya Pangani niyo ĩtongoretie harĩ ikuũ iria nyingĩ ĩkĩandĩkithia ikuũ 11, ceceni ya Kayole ĩkarũmĩrĩra na ikuũ 5, ceceni ya Kahawa West na ceceni ya Nakuru West ikiandĩkithia ikuũ 4 mwaka mũhĩtũku. The Pangani police station in Nairobi County continue to be the most notorious when it comes to cases of police killings. Kũrũmĩrĩra riboti ĩno, ikundi ici rĩu nĩ ciandĩkithĩtie ũthuthuria wĩgĩmainie na ikuũ ici ũtabanio, na honge cia ũthuthuria cianĩrĩra ihinda rĩrĩa mũingĩ ũbatiĩ gũtanya riboti kũrũmĩrĩra ũthuthuria.